Mũbango wa thirikari wa kũhanda mĩtĩ birioni 15 thĩinĩ wa mĩaka 10 no ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a guothe bũrũri-inĩ. Na arĩ njĩra ya kũramata mĩtĩ ĩno, thirikari nĩ ĩthengetie mũkana wa andũ kũrĩma mĩtitũ, ũndũ ũrĩa wanĩrĩirwo nĩ Ephantus Kimotho, mwandĩki mũkaru mĩnĩstrĩ-inĩ ya mĩtitũ. Recently, 2 weeks ago, the board of KFS approved it, but it must be done without abuse, so that the user rights and the obligations of the farmers are there too. This is to ensure that as much as they do that, they also take care of the trees and ensure the survival of the trees. Arĩmi nĩ makenereire itua rĩrĩ, kũrĩa moigĩte ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa mangĩhota kũramata mĩtitũ na kũhũrana na ng'aragu. Hau ũrarĩma waru nĩ ũrĩhotaga nginya kũrĩmĩra mũtĩ ũcio na kũ maintain na kũũmenyerera nginya gũthũkagio, tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkora nginya kũrĩ andũ rĩngĩ mekũingĩria nginya ng'ombe, ũgakora mĩtĩ ĩyo nĩ yarĩo nĩ ng'ombe na mbũri. So rĩngĩ no tũhe thirikari ĩngĩhe andũ mekũhota kũrĩma makĩrĩmagĩra mĩtĩ, yakinya handũ hangĩ heho rĩ, rĩu marekererie mĩtĩ meherere ũrĩmi. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩ tũgũkorwo tũnyitĩrĩire gĩthaka. Nayo thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ yugĩte ĩrĩ na mũtaratara wa gũteithĩrĩria aikari a Nyĩrĩ nĩ mahũthĩra biogas ĩrĩ njĩra ya kũhukia ũhũthĩri wa ngũ. Thĩinĩ wa Nyĩrĩ, Nyĩrĩ nĩ tũra do very well, tondũ tũrarwo twĩna 40, around 45% forest cover. Nĩ tũĩ ũndũ ũcio no ũrĩtũteithia in terms of carbon credits rĩrĩa tũrĩingĩrĩra ũhoro wa ku engage na ũgũri wa indo icio, na ciagĩũka no igagĩtuĩka mbeca kũrĩ arĩmi. We are pursuing that one. Mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina akiuga mũingĩ ũngĩtĩkĩra kũhanda mĩtĩ, thogora wa thitima hamwe na mathĩna ma ng'aragu nĩ megũthira, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mwandĩki mũkaru mĩnĩstrĩ-inĩ ya mahinya Alex Wachira. Hydropower ĩrĩa yumaga Kenya yumaga Mount Kenya Forest na Aberdare Forest. Koguo Maria Forest, gĩthaka gĩkĩ twamongerera maĩ maingĩ kũrĩa na nĩgetha thitima ĩkĩoneke. With the current rains, we've had gradual increase in water levels. Now, since the rain started, our anchor dam, which is Masinga, has gone up by 3 meters as we speak today. Yesterday, we had the highest inflows ever since the drought started. Mbura ĩyo yothe yurĩte gũgĩkinyagia mũthenya wa ũmũthĩ yongereire only 3.2 meters, na twĩna kaũrĩa demu itũ ĩrĩa nene ya Masinga Dam ĩrĩa ĩhingagĩrĩria maĩ, na we have another 17 meters to go. Ũguo bado tũtirĩ tũrakinya harĩa twagĩrĩire nĩgetha tuongerere generation ya hydropower, na tuongerera generation ya hydropower, twanyihia thermal power generation, nĩho bei ya thitima ĩkũgwa. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.